itha ria mbere na ni uhoro uri guthira ni wathira riu twi uhoro-ini ungi na turaria uhoro wa uteti na wonjoria na ndeto ici ni njega muno ikiario ni mundu ucioi ni mundu ugucitheria tawe mwiroreri hindi ria gutuma kiuria kana mawoni kuria gwa 22488 na hindi ria studio ndina mundu wanakorwo kuo na uri kuo na nikio ndiri na gikeno ngiamukira mheshimiwa Dennis Waweru mubunge wa hau kabere kuria Dagoretti South ni agutwira kana no ararugama kuo kana ni atia niwe watongoragia muno uhoro wigie BBI ni muteti wega tugoko Nairobi tuna kethini wa studio nigetha twarie cia uteti na wonjoria na ni muonjoria wega tu mheshimiwa Dennis Waweru ugo ndoga githetigo no kigitheke ruci ni uhoro wa ma ndi muonjoria na muteti at the same time guku Nairobi no gwambiriria na kugeithia athikiriria nawe twaginirwo muthi na no agika wega muno ni kunjita ni nyendete muci uyu karibu sana tondu ni muci mwega twendete muno uri athikiriria na kuria ndaguri kutikire na uru kuria no turakiendia nyama nyumba no ithu tutikire kahwa na macani kuo ithu tukiendagia tunyumba na nyama na andu Dagoretti matire na uru na makwendete muno ni ukuririkana ni mariona mburi yaku makuigire haria muthuri etagwo ithe wa kabera njira ni akuigire mburi na riu ukimenye wakihota gwikora ina kori riu mburi yo ni gwibanga uria ndiuka kuu na ndigagioka ndeika ningakuwa timu ino yakwa ya rucini ya ngogoyo na ngogoyo yuke na ngogoyo rimwe ukione gwitu uria gwikwega niguo itukeri horo wa Dagoretti South ri turari horo wa matura tamariku wodi ni Dagoretti South wodi ithano wodi ya Waithaka wodi ya Mutuini kuretirwo mburi kuria ni ndona mundu tagwo wariara kwa wariara watanya acio ni arata kuothe na kwina wodi ya Uthiru Rwithimitu haya Uthiru ni kwa Uthiru kuma haria highway-ini uikuruka nginya Rwithimitu gicagi gitagwo Gacui kundu gwitagwo Kware Nyongara kuguothe yo itagwo wodi ya Uthiru Rwithimitu na Gathondeki na kwi wodi igitagwo Gado ni no kuria Dagoretti kona gwi Githembe kuguothe gwitagwo Gado ni haha kwi Karen haha kwi Karen Riscos Kobarathi kuni kugwitagwo Gado ward na Dagoretti kona Gado ward no wodi nene muno na riu ni kuri wodi rengi na onene pio itagwo wodi ya Riruta kuri Riruta satellite na Kaviria kuguothe itagwo wodi ya satellite na ni onene muno ni makiria makura almost 40,000 ni wodi nene muno good ne hega thank you tu wodi thano wodi thano cia Dagoretti Mutuini Waithaka Uthiru Rwithimitu Riruta na Gado uri urenda atia na andu aya a Dagoretti andu aya ni akwa mwaka uyu andu aya ni njui ni makoretwo makirigwo muno uria guguthie tondu miaka itano ni koretwo itari miega muno tondu ni mamenyerete momentum iria ndari nayo hindi ndari MP kuma 2013 haria ndatigire ndaneirwo ni bethi na miaka itano ni ukuririkana twaragia muno uhoro wa development project ukanjuragia tari Dagoretti kurakuvara ni ukuririkana na tugiaka muno no giuka itura ni ukuna ni ria cenjirie rikigio theri muingi muno na gutire ru handu Dagoretti utangiingira miena yothe tika no a few places kuria gutakitwo no ni kuri mabarabara mega muno Dagoretti maria ndatigire ndaka no riu ndona ta turenda gucoka hau tondu hari ukawira twatigite tutarikitie gwita riu barabara cia Uthiru Rwithimitu kwina bara itagwo Wangai Road yo ndatigite ndenda gwaka na ndiakihotire gwaka ni undu wa kahinda kunyiha na bara Gina Road ndenda gwaka no ni yakitwo ni NMS halfway no turakenda gucoka nigetha turikie wira uria twanjiriirie kuogu ni twari na momentum nene muno miaka iyo itano 2013 to 2017 although ni turacokire turagi slow down hanini na nikio turauga atiriri tucoke na tucokie rwe mukaro na kuogu ni ndiraroga magiti kia Dagoretti Dagoretti ndratwarire nominations ira no yo tetine ta
wamenyera no wamenyera kuguo ni gucoka kiharo na Jubilee ni njue he andu maraugaga ndirathie Kongo barothi ndio ne twaiguete no watuika barothi iyo ndiari official tondu kindu kire official ni gazettement iyo ndiari gazettement mario marwa titoi kuria maumire VU or maybe a recommendation no gutiri undu tocio wa happenire na ni ndaki discuss ire na president na president no ne twa discuss na tukiguithaniria na tukiuga tobe tunyitirire kiama ndaguriti ndi mubunge na tucoke tunyitirire region yitu na ruriri rwitu urarugama ni turenda atongoria riu aria mariho aria maingatirwo 2017 macoke ite-ini nigetha mahote kunyitirira andu aitu na ruriri rwitu hindi awali kwenda alirikana wene wali ndari chairman wa Central Kenya hindi ogutire na indiscipline no murona na division no murona guku thini wa political leadership ya Central Kenya ndahota gucokereria atongoria na ngamonia agenda ira twagirwo ko tukiruira itu na andu aitu na indo citu niguo thengi Mheshimiwa Dennis mundu no ayurie uraruririkana tharu hinda twahuranire twahoraga uhoro wa njohi nukuririkana ndatongoretie uhoro ucio nukuririkana twarombaga uhoro wa region itu mabarabara marakwo uhoro wa Keno Marwa kuririkana hindi ni gutopushaga tu MPs a Central Kenya o hindi no gutwarwagira barabara cia Mau Road na kugo ni twathiite na twathia nginya tugaikara thi tu MPs a region itu a Central Kenya tuketa experts aitu tukari uhoro wa economic issues cia ruriri rwitu na region tukari uhoro wa education tukari uhoro wa industrialization nithio twa recommendete kugia reria kuma Nairobi tu na Nyuki revival twathia twari na mubango na twakorwo na agenda itu turi andu a Mount Kenya na hau niho turenda gucoka Kamau reke ni tuguka hari kuhinga na gukinyanira kwa agenda icio no mundu no ayurie urarugama na kiama kia Jubilee niki ndarugama na kiama kia Jubilee to kiama kia Jubilee nikio kiama gitu kia region itu na nikio gikoretwo giki advocate maundu maitu ni tanu no nyende ukuria atiriri ndungingira ngari utaramenya kuria rathi ndota gukorwo ndirakenda guthie Machakos nawe urathie Limuru ndingingira ngari utaramenya kuria rathi kiama kiria gitu kia mundu waragia rwario ruru rwitu ni Jubilee ungiroda taru urore andu a Ruo Nyanza makoretwo me ODM kuma 2007 na matire maungo kuo kiama kia andu a Ruo Nyanza ni ODM kiama kia andu a Lower Eastern makoretwo me loyo na matire mona presidency makoretwo me kiama kia Wiper na matiumaga tondu ni ovieko yao ugirora kiama ningi kia andu a Rift Valley thaici meuda kugo ithu turi andu a Mount Kenya twagirwo korwo tukibuild kiama gitu kia region ucio ti ukabira tikuri ukabira ndugiko wi ukabira riria guka gwitu no turi kwao ti ukabira kugo twagirwo korwo tukiuga atiriri ni vehicle iriku ingihota ku advocate interests cia Mount Kenya neo vehicle tondu uririkane Kamau na twarikia guthurwo ni tukaniri kamugambo kamwe ka andu mangitetera andu aitu na region itu bunge na kugo ni important tukorwo twina MPs aitu na no gutoga ona BBI ni tukwenda tukorwo tugicira cira witu thutha wa hema interest ici ni ile kwa Mheshimiwa interest ici ni ta biashara taru ndi ni turi interest nyingi muno thiini wa biashara citu andu aria menya makima aria me gikomba andu aria mara kuria macani thiini wa urimi aria mena kahua twina interest nyingi taru twina interest thiini wa infrastructure irako netho tukahota kwihuriria na gwitu tukauga atiriri project iria ciothe twina cio ri iria irageragia kuthondekwo no uhuru itekurika ri ni ikarika taru ni twagirwo ko tukiuga atiriri mundu uri oroya giti ni agirwo korwo agituhe guarantee uri urenda kura citu agirwo korwo akiuka thiini wa Inooro na Kameme atwire ithwe ndenda ku undertake turi andu a Mount Kenya ati barabara ya Keno Marwa ni kurika turenda kuga atiriri ithu turi andu a Mount Kenya mundu waheo kura citu oke atuhe guarantee ati barabara cia Mau Road ni ikuheo mbeca na irike uria Uhuru areciragia tondu mundu no age kurikia no age kurikia athie kungi atigani ici tukionete gugithiete ugu hindi wengi
no tukwenda mundu okaga twira ati ithu ni turenda kwirwa atiriri project ya SGR irajiriirie ri ndaigwite poti ni renda gucokio Mombatha ri turenda mundu okia twire atiriri ICD ino ni kurimain harieri tondu andu aitu ni andu a biashara andu aitu ndigwire hena andu marauga atiriri ati ni megucokia poti Mombatha uguo ni kuga andu aitu na ni a biashara nio mekaga import na export ri marithi tumagira mbeca nyingi muno guthie Mombatha gukria na kurehe mirigo kuratuika atiri mweshimiwa hau ha SGR ati hindi iria ya poti yokire dry port yokire na Ivasha ni yatunyanire mawira kuria Mombasa uguo ni fati icoke nigetha ikinyitirere no riu economy ya Mombasa na ithu twagire kwamba kuririkana atiriri uru ateti ni kuhenia andu ni undu wa kura ndigwiciria kaundu kau ni kagire gukorwo gakiuma kanua ka mundu ukoretwo thirikari ni miaka 9 tondu decision ici cia mekirwo na kindu gitagwo collective responsibility wagire ukiuga atiriri ni ndari part of decision area yaugire ati ni twagire ku decongest Mombasa tondu thina uria tukoretwo naguo miaka mingi ni gukorwo port ya Mombasa ikoretwo very congested no ngithie mabũrũri maria mangi mothe port of entry na port iko maundu tofauti muru no andike atiriri indo ciakwa ngenda ciuke Eldoret kugo cioka hare SGR Mombasa cikiragwo mbugi igoka ugakirira indo ciaku mu Nairobi kana ugakirira Kisumu kana ugakirira Eldoret yagire gukorwo ati reri ira connectwo na port container yaku yoka Mombasa ri automatically igoka town area ya hakuhi ugakirira hau andu a Mombasa tukumarutira mawira ku andu a Mombasa ndu tutikiuga ithu tu sink ni undu wa tondu port ndio ni okahwa no mwaka tu decongest port na andu aria marahenia andu a Mombasa ni moyo uguo ati maramahenia but government policy could decongest port ya Mombasa no ririkane ona thina uria tukoretwo naguo wa Mombasa road miaka yothe urarehagwo ni gukorwo ati tutiri na reri irarehe mirigo tutanginyihia mirigo ira iragera barabara tutingihota maintain barabara ya Mombasa road no riu ni haria ingicirira tondu kiri mundu wa Mount Kenya ri ndingenda kuigwa mundu uragweta ati ni ekweheria port na Ivasha tondu ciku ni gwitu ndingenda mundu ukuga ati ni ekweheria ICD Nairobi tondu andu aitu nio maria aruo guikuruka Mombasa guthie create indo ciao na it's very expensive haya na tukwenda ningi kama utwaje kwiraga ateti maheni mathie thi hanini tondu wathi Mombasa uraheni andu a Mombasa ore marenda kuigua woka Nairobi urera andu a Nairobi ore marenda kuigua wathi na Ikuru ta udonire o acio marauga ni mekurehe port gucokia port Mombasa no mareraga andu a Naivasha uria town ya Naivasha igukura ni undu wa dry port kuri tukwe ningi turirikane atiriri my brother tuina bilioni 500 half a trillion shillings tuikirite na ni thiri wa China twagire kuriha na revenue ire kuma reri-ini yo kugo twira ati ni tugucokia port Nairobi ri ni Mombasa ri utwire ukuri ni ukuriha reri no yari ya faida kana hadhara no mundu wa mathabu infrastructure na ni no muhaka tumenyere ni service to the economy infrastructure ndithondekagwo ati nigetha irihe barabara ni kuona baita in most cases barabara kore ya guserve ndoni ningi makiuga ati ni mekuhika Kenya Airways andu acio asiasa marauga ni mekuhika Kenya Airways magirire gutiga kuhenia andu tondu Kenya Airways ti bilioni 1 kana 2 kana 10 iria thukumaga Kenya Airways muririkane ni werehaga tourist milioni 2 every year. It's not about besha iria guthukuma kana mugayane ati bottoms up yao. It's about the 2 million tourists moka Kenya. It's about conferencing iria shuka cia biashara kundi tukwenda rimwe tukira anduma na tukira andu no tutakigwa kabuni yo ina faida muhesha de kunidi faida tondu faida yoka ku economy. In fact, airlines show the worldwide most of them because cia thirikari ona ihego mbeca ni thirikari nigetha iserve economy no tavara na ndirakiuga ndegagithukume manage wega
but that's a service to the economy. Ni the enablers of an economy. Niguo. Ono ngirora tau ndaigwire makiuga ati na dinagioka haro. Ndaigwire makiuga ni mekugana Safaricom. Tukayana gacunji. Ndiwe cia cigana. No ruwe uri atiriri. Safaricom muthenya umwe biashara iria isapotaga. Ono ngirora ta Furuza. Furiza. Maybe kwina mutumio thia akafuriza agathi marigiti akagura boga ngiri 5 agathi Jeriko kana agathi Ndaguriti aumite marigiti agathi akendia boga icio akafuriza ngiri 5 akendia boga icio ngiri 7 ciana ikona gya kuria agathondeka cia kaigire na akareha multiplying economy thini wa maundu mau mothe ri ni wandu matarona the bigger picture kugo andu ni undu wa gwetha kurari magathi makanjia kwaria horo wa institution ira support economy umenye Safaricom ni kambuni itu 35% ni thirikari ni ithui kugo rede ni bottom up tondu ni ya thirikari na vaiteo ni thomithagia ciana vaiteo ya Safaricom taruto ni ya thirikari ni thondeka mabarabara vaiteo ya Safaricom ri ni thondeka mathibitari tondu ni kambuni ya thirikari nikio coke uririkane ona kambuni ya Safaricom ri ungitara igoti riri rihaga ri maybe ni billion ni 50 to yamwe kuni tukwenda ateti aitu matige gucoka kuhenia andu and especially group ino irathiruruka guku kihenagia andu uria ri mahayaga mbeca ndiri yumaga ku totaru kwajiga kwa attack institution ta icio cia batoguo ni very unfortunate kama na nitukwenda tumere atiriri ona magiethaga kurari makimenye ati August igoka nethire na no tukwenda to maintain institution is aya thegio Mheshimiwa Dennis Waweru wa kuma Ndagureti South undu ucokete gukorwo ukiario muno utetine ni uhoro wigie andu aria matari migunda nio metagwo squatters na tukaigwa ati nigo gucokio undu wari ku 1963 akorwo ndirahitia wa 1 million acre nigetha turwe na thina uria wikuo wa migunda no nyende tuigwe miario nigetha tuigwe uria Mheshimiwa Dennis Waweru ugucokia. Well ni giuga hanini tu twabe tuigwe miario yo ekonie ugai wa migunda. Mimi nimesema vile tulifanya pale Waitiki tutaweka sasa hazina maalum vile tulifanya kule Rift Valley tukaweka 1 million acre fund. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote ambazo ziko hapa pwani zenye hakuna wale wanaitwa absentee landlords. Mheshimiwa mugunda ni wafata mugunda ni undu very emotive ni utumaga andu marwe muno ni ngiuria andu aya marari horo wa migunda thini wa siasa matige ku politicize maundu ma migunda tondu ni tugerete gacira kau na tukarwa muno uhoro wa ndina thina andu aria matari migunda kuheo migunda no uhoro wa kuga absentee hau ni ho thina uri to ni kuga ati matiri ku andu aria makoragwo mena migunda jaya kwao ni andu aitu kuonika undu twagire gukorwo twi very careful tondu no karehe haro na kaundu gaka wahota kwanjia kamwaki utekumenya haria gegukinya tondu wajia kumera ati migunda matiri tondu aria angi mena yori kaundu kau ndungihota guga control tukwenda twire ateti aitu mathie kahora and especially thi turi andu a Mount Kenya andu aria me timu iyo mathie coka mucemanio mere andu acio marari uguo ndikwenda kumagweta my keep away from maundu ma migunda tondu ithui turi andu a Central Kenya ni ithui tungituika most affected kugeja narrative ta icio cia migunda haya tukwenda niguo okorwo hena policy tewe igoka yuke officially no ndigoke kaundu ga siasa na ndigoke mieri iri gwi siasa tondu kiu nikio kirehaga haro nikio kirehire haro 1992 nikio kirehire haro 1997 nikio kirehire haro 2007 ni wega ateti aitu tondu ithui turi andu a Central Kenya ithui ni ithui twija ya Central Kenya andu aingi kwi community ngionemwe kuko kwari horo wa migunda ni twanjagia kuingiria heho muno
na nĩ tũkwenda tũmere na arĩa me aitu maragia rwariro me timu yo merwo mere timu yao kaundu ka migunda tigane nako haya tukirikia cia migunda tutigane nako tondu riri ithuĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno gwĩ community ĩngĩ ona ĩmwe outside central Kenya na acio marerwo na Mombasa absentee land mũno ndara mena mĩgũnda ĩyo nĩ andũ aitũ koguo nĩ kaũndũ gekwenda gatige kũpoliticize angĩkorwo nĩ policy ya thirikari ĩkorwo policy ya thirikari ĩtekũrehwo mĩcemanio-inĩ ya siasa. Haya tukima cia mĩgũnda rĩ ndikana Dagoretti South nĩ kũrĩ slums nĩ kũrĩ slums na hena ona ndĩronire hena andũ marageria kũingata andũ aitũ Dagoretti South informal sector hena andũ a mbarĩ ya Njikũ harĩa bari citũ ndo ni ndikiri mukashiko bari citũ hena andu kundu gwetagwo Kware hena Kamwanya hena informal settlement ciothe na nikio turera ona andu ona atetita ona Nairobi ta Sakaja matige kwaria horo wa informal sector marakenda kugaciria matige kwaria uhoro ucio tondu ni horo sensitive makawaria mageite no matikawaria riu maracaria kura mundu enda gwetha kura tagethe na andu aitu aria me informal settlement tutige ku politicize maundu mau tondu maundu maritu muno na andu acio matikwenda gukorwo ni policy cirathie micemanio-ini ya siasa kau ni kaundu kagire guikarirwo thi aiko andu acio ni marenda gutuika settled elsewhere tondu ungikiruta andu handu umatware handu hangi kana matware nja na andu acio mena ciana mena family ciao no kungikwa kaundu gatekwenda kureho siasa-ini kungikwa ta kugacire kuria slamu-ini kungi slam no either tugie na settlement scheme ndungikiruta haria ni njikarite na ciana ciakwa miaka 25 kana angiona miaka 50 tabari ya Njikũ unjire ati riu ni urenda nyume hau thie barabara uguo ni kitu tikigitikira ona tutiki ona matirani ditaito akire magire na kibande gia Kenya akire na kibande gia urani ditaito yake na mu Kenya mundu ndauke gukwira ati riu na taito mugunda na uikarite miaka 40 kana 50 ona watho ni witikiritie after miaka 10 uheo taito tu hamwe na koguo ucio ni undu tutangitikira Nairobi handu ona hamwe tondu ndara me informal sector ni andu aitu maragia rwario ruru magite kona taito ni kimya kio yothe magite kona makiro magite taito kria thirikari uti mundu urega kugia taito ni thina na ni gukorwo tari na ha guikara no taito githiti ugiona handu kurerera ciana ri ithomeri urani ndi taito yake ukiri na kibande gia Kenya na we wa thirikari mugunda no wa thirikari uraki ni ndiki ona magire kuheo taito othe kana maheo jointly taito oko ni andu agicagi kia Kamwanya maheo taito othe andu a Njikũ maheo taito othe ona to ikiandiko to kimavange matuike welfare group kimane taito no ndungiruta andu handu maikarite miaka 2030 umere ati marathi handu ni kuigwa ndiraigwa andu a siasa makenjia kwaria aria matoi ithue na haria tumite ni ndereirwo parking tutanagia haria tuikara kia kuo ni ndigenda kuigwa mundu ona umwe we informal sector settlement urahutio atiritwo hani ho tugutwara no njira njaga ya guteithia andu haniriku tondu ndecire githe ndona ora maikaraga uhoro ucio kwanja tondu we ni uthia gicagi-ini uhoro ucio wambe kwanja wambe utige ku politicize mundu wothe wi hau niho hake na hau niho mucie hake utangimuruta hau mutware handu no muhe taito igi no mu compensate kuthie gwaka mu inconvenience wagire kureka mundu cikare hau lagi hamu ndetagwo Ndung'u wa Kahungura Ndung'u wa Kahungura ari kuria Guthuru village aranjira kama ugithie mweshimiwa era mweshimiwa ni uhoro wa ma tondu taru ithue twina mugunda Kilifi County kundu gwetagwo Ganze no tutingiurima mugunda ucio ukoragwo rungu wa Kaga Farmers Cooperative Society mena mugunda matirimaga koguo acio ni amwe aria maretwo absentee uririkane andu aitu nio mathire makiform society land buying companies magithi makigura migunda Mombasa no ikuria gicua-ini kuria Kwale andu aitu no mathite makagura nginya kuria Mpeketoni kuguo ukiaria uhoro wa absentee land owners umenye urahutia haria hatagirire especially haria andu aitu thengio no wagithio no mundu etagwo Mungai wa Gicini ari kuria ari muru ni murata wako muno ngithie mweshimiwa wa Dennis ni murata wako muno riu we Jubilee no Jubilee ni yathire Azimio alafu Nairobi ni murazonire he kundu anga gutekurugama twina ite inyanya tugayanite turaugire gitikiria kiari kia Jubilee gicoke Jubilee gitikiria kiari kia ODM gicoke ODM murazo icio ni ite 16
na turacoka turagitigeria Wiper kimwe aya ni akimwe acio to mena kimwe gya kure Embakasi South turacoka turaiguithaniria governor no wa Jubilee senator no wa ODM Sifuna governor turaiguithaniria Polycarp Igathe to supportane tucoke tuki support Pasaris women rep na turaiguithaniria riu nie ndiragituika ni nie candidate wa Jubilee Dagoretti South riu ukarugama na Jubilee ngarugama na Jubilee tigiti yako ni ya Jubilee tondu kiu nikio kiama gitu Azimio ni coalition of parties no kiama ni Jubilee na ODM ona yangi anana mararugama na kiama kia o mundu kiao tugacoka tukafoma coalition itagwo Azimio riu Azimio niyo yarugamia ikarugamia Raila Azimio rarugamia Raila ndararugama na ODM Raila ararugama na Azimio mena our favorite mother Karua mutumia wa Ngari wa mbere mutumia wa mbere na no wega tukira andu aitu ona ithui 52% ya atumia tone maikome na population inene tukimaiguire tha tumare na ritho ria tha kama ugirwa list ni othe kuma hindi atwajiririe twagire independent urore kuma Jaramogi mundurume eguo Murumbi Joseph Murumbi mundurume in fact Daniel Arap Moi mundurume Moi wa Kibaki mundurume Josephat Karanja ririkana mundurume 1994 neguo George Saitoti mundurume neguo na ni hagire kande Musalia Mudavadi ucio atwekire vice thikoni muno mieri itatu no ndu no agikarire thiko 60 mundurume then tukige kijana wa Marua mundurume again neguo tugicoka tukigia Mudi urekira kibandi no kuririkana muthuri mwega muno very nyete mundurume again tugicoka kugia Kalonzo Musyoka mundurume ona finally turagia oyo current riu ne deputy acio mari vice na ndahaya ndarora ha ndona atiriri agikuyu mana korwo mari vice maita meri hende ya Moi wa Kibaki na hende ya Josephat Karanja haya rita riri na rio ri itondu andu ni eri miahu ni eri rita riri na rio ri ni uhuthu deputy akorwo mugiku tondu ngirwa mena eri ekirite agikuyu ukiringithania andu acio ri ukimaringithania urona atia ke ru ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya nĩ twagire kumenya na tũrore andũ aya tũhetwo eri tumenye nũ ũngĩhota ku represent aspirations ciitũ tũrĩ andũ a Central Kenya nũ wĩna track record ya kũrũgamĩrĩra andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ ũririkane Martha kathabarĩ karĩa athiĩte principles ciake no nonsense track record credibility ndari ehutiria kaundu ka mundu jamba 207 ni kuririkana uria rwirire Kibaki wiki right kugu Martha wa murora ri no rore muno ungitarenda kugweta ri hatiri kindu gya gukompea ndungimaringithania na no iriu ni ona ni ndirakiuga ati ni ndirakiuga ni igana kwa igana no Martha erio mbere muno ukompete na andu aya angi ni oppressors na defender Martha ni defender wa ruriri na andu aitu uyu ungi record yake ri anagiari ni ya kuhinyiriria na kuhatiriria andu aitu na ndienda kugweta no ungirora record yake ri ndari kindu ari ekira ruriri no uyo kuritwo akirwirira ruriri na njira nene muno nikio urona kwina thino wa andu makarigwa atiri haria turi thaici tirino ni iragwa mwena umwe muno kwari horo wa haria turi thaici ta bururi ri na ruriri ri no ngihota guturuta ho tondu ta riu ri hena uhoro wa economy ni kuratuika economy tutireka wega ni kuratuika uhoro wa mawira ni marabatarania uhoro wa wathani mwega na ungumania kuru ona twajiriria ta riu ndirakenere muno to Martha raugire condition yake ya gutuika deputy president ni aneo gitikia justice na ndona ni kaundu kega tondu we ni ari commitment ya kuhurana na officers thini wake ni akorwo abilivate ati thina uria twina guo thaici the root cause ya mathina maria twina mo marageria kuga na merenda guka go sort nio thina ucio nio majirie mathina mau na ni undu wa corruption kugo Martha ni akoretwo ena determination very very historical
ya kuhurana na ufisadi. And we can see she is very genuine. Koguo ri nikio rona ni araugire giti kia justice okone gutuika running mate ni gwenda gikirwo under deputy presidency nigetha ahote gukorwo ekibara-ini ya gutongoria haro ya kuhurana na ufisadi, which I think is a good thing. Ucio niwe murona moja. Ucio ni undu umwe. Na no ni comparison ndiragika. No ndirakirwo mwite. Ona ni kiuria uracokia kia murigo wa Karumba ari kuria Rungai. No kuretie kiuria kiu. Ungirora Martha Karua ri, we ni very principled. Agiuga no ni no. Ona ungigeria kumwika ate ndungimu compromise. Na no hote kuruirira andu na kurugama na interest citu cia Kenya. Koguo tutikwenda to compare maundu matari comparable. Mundu ungiota kurorithania. Na koguo riria turonire ru Martha ni atuika running mate wa Raila, immediately ni ukuona ni kuragire na change na andu maraigwa urugari na maraigwa magia confident na timu ya Azimio. Haya thengio reke tuikirie na aragiuka gwitu ni tukumuria ciuria icio muthi arokare ni aroko muthi muthi Martha Dagoretti South ndauma ha ndirathi Dagoretti South kum welcome. Haya kireke twambe tugikirie hale Dagoretti market thengio hale hanyama au ya guka hau. Haya acoke akithie Kawangware ageithia andu na nayo njire atumia magioke maki welcome. Haya ketohomuka twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti iyo twina mheshimiwa Dennis Waweru woko studio. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ogo ni gwo weka kundu gwothe kuria wathie utigithukanagia family wikiraga gatagati we munyaka moru sa macio tima macio ne maprachi Lara, part of every familia, vile tunaipenda. Gutire jogwire magone muguongo wayo. Mundu ni aciariwa na talent yake, gutire kiheo utari. Mundu ena moko uria utari na moko Ngai nake akamwera ingi maguru. No huthira maguru makwa kuria kunywa. Hari andu me wathe muoroto ni kugacira. Gutiwira itangirita. Odako urangu ngejita ndiko kuhurira. Kinyagie wethe kaundu ungika. Ona we utuike muheani handu hoheagwo. Na kuo kwitikira mundu kiumbe nikuo kwifata makiria. Angini megukuona totari mundu. Ngai ni ahete ciiga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndina mangi metagwo spiritual eyes. Ndombirwo ni Ngai anogwo nonete ni kwagiriire. Twe bunge afisita ici ni ithwe twekuo twe kundu guothe. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Nie zuri coat yani hakire kuode gukuwira wagirite kwagira wi sawa fio gwiraga uyu muturire urenda gwibanga ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom master and suite uhurukage ugu hatari mundu muragiana kana onawe utuike landlord. Karibu Zuri Court, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate marako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8. Tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Irana yoti wadare arera duteiro neka imonyedi na modeithia te aga ona gehuba isigatho sigotora kanuine gakwa
niĩ njĩtagwo Joyce wa mama na rĩu no wĩgwatĩre skiza ya rwĩmbo rwakwa Mũriũkia no kaũndũ kahũthũ ũkuoya thimũ yaku ũhihinye *812* Dagoretti South na ugire urenda gucoka urekererie mawira wanjitie kama kwamire ugithi kuria Dagoretti ri andu othe marakwira kavanda eno tondu haria ndakinyirie wira taru barabara ya kuria Mutego haria ndakinyirie ka section kanini gatuire uguo gatire gathondekwo haria arena na school karugamire ona ndungimenya gucia ni lack of focus warora taru kundu gwitagwo Gando barabara ya Mama Waweru Road haria ndatigiriire ndire yathi even 1 inch barabara ya Wangai Road ndire ndenda guthondeka na haria Dagoretti High School na hau thutha ndire yathondekwo warora kuruta mutuini motoine goko kwa wari ani aratu ebara irathondekagwo ni NMS na kura Rosil to Kabro tutinathondekwo ona kamwe itura-ini ria mutuini ndimenya kana tondu guta ciakire kura ciakwa ndimenya hau niki harathire ku hena tumaira ingienda gucoka ndikie maria ndanjiriirie kuruta Renana ni ukuona Renana High School nitwagirite nao ni mekutinia mugunda 20 acres nigetha tuhote gwakira andu a Gando cukuru primary school to gutiri cukuru andu othe iru nao twanjitie na conversation tona ni marenda care ya gwaka public utility kwina thina wa mai kwina thina wa siwa kuruta uthiru kugo hena tumaundu twingi muno da promise ne gwenda guthondeka kundu ta Ngina Road kwina thina wa mai ndira ina atumia Ngina Road muthenya ungi ndirathire Macakaya na maranjira mena ni makuire mitungi muno ucio ni undu mwetu ingienda gucoka nigetha ndikie na mwena umwe wao uthiru oco kwina kundu gutari na siwa kugo hena tumaundu twingi muno ingienda kurikia na oco kaora macukuru maitu ma primary schools ni very bad condition no riu ndrona andu aria meku matengerete gwaka structures irathigire ithatu na matiramenya ati ciana iria twagire gukorwo tugiconcentrate nacio ni cia primary tondu mwana angihituka ni athia secondary kundu kungi kuo focus yakwa ni ya guthondeka infrastructure nigetha thondeke barabara thondeke siwa thondeke mai na ndiki improve maundu ma security maybe tondu ndatigite ndathondeka mavara maingi muno street lighting makiria ma mavara 33 no nyende ku ensure ati ndathi na mbere nigetha itura rithere riothe ni ukuona andu ta makomira guthurana angi matiraimagĩra ndathire taru mucemanio ungi Dagoretti ndero ni atumia Dennis ndaugite ndigathurana no tiga wacoka giti-ini kia Dagoretti we na matha wa karwa ni magatuma nyumire rucini tene otherwise ndiraugite ndikaumira tondu andu aitu ni marakinyite handu ha kuona ati ona maikia kura matirateithika no riu ni marathi makigiaga na hope na kumenya ati wona mathura atongorira meguthura ni atongoria mangirugama nao na maundu mao haya uhoro wigie ugima wa mwiri muraurora atia kuria Dagoretti ona korwo hihi mundu no akiugo cio ni wira wa county government kana wira wa governor no ni wira ndungiuga ati ti wira waku taru njiguaga atongoria aria meite-ini amwe makiuga ati barabara ti ciakwa ni cia governor barabara ti ciakwa ni cia national government wira waku ti wa ku manage CDF peke yake wira waku no wa kuma hau uthie ulobi maobici mau uingire ume na kanyamu urehere andu anyu no ndungiuga ati responsibility ya health ti yaku ndungiuga ati function ya barabara ti yaku nikio thuritwo wi mutongoria uthie represent andu a Dagoretti uke ume na kanyamu kuria Nairobi no ndungiuga ti wira waku tondu nikio thuritwo otherwise andu a Dagoretti South matigithia gothe kuona president kuga kiria marakienda na ithe tikio makuhete wira ucio nigetha ugathie ukamaririria na toguthie bunge tu no guthie na kumarora maundu mao kwi maundu ma lobbying taru ni ungirora ndathiite kuria Dagoretti galobe besha itari cioneka cia guthondeka mabarabara tondu ndungidepend na CDF ni milioni 100 no muhaka uthie ucarie besha ta iria ndacaragia mabilioni ma besha ngathi ngathondeka barabara ya kuma Ndunyu nginya Satellite yo ni bilioni ngima ngacoka nganyita barabara na kuria Mutu-ini na kuria thutha na kuria Saigon uguo
nginya na school yo ni bilioni igi ngarehera andu aitu rauma hau ngathie ngarehe barabara ya kuma Muhuri Road half a billion ngarehe gathondeko mundu agire gukorwo ukiuma ugathie ukalobe ugatahira andu anyu to nio marakiriha igoti makiuga ni marakiria national cake oko ni thibitari ugethie acio rauga nio mara function yo ni ya ministry national government kana ni ya county wagire gukorwo kilobe ku ensure andu aku ni maheo facilities you. Haya, thank you. He mundu ranjira kama utoria Mheshimiwa Dennis uhoro wigie youth aria matarigestire ta aikia akura na ugwiciria atia uhoro wa andu acio. Well, ni twagire gukorwo tukima encourage na kumera importance ya guikia kura. Kuga ndo guikia kura ni guikia tondu ni mundu uri ungi wahe advantage. Kugo ni tukwenda twire anake itu important ya gukorwo ki participate in the electoral process because it's a democratic kwa yuthi matoi and again tarikira ni wega mu participate nigetha muhote ku determine the kind of leadership mu kwenda mutongorio tondu acio nio magimuteithia na iyo nio njira ria mungihota ku express as youth ko ni tukwenda to encourage youth itu ma participate na tumahe civic education na mamenye important ya guthurana na guthurana to guthurana to guikia kura ni guthurana na guikia mundu uria wina maono mundu uria wina agenda iria ingiteithia we na itura riaku kuma kura ciaga kuigana tondu ni kura citaigani kura cia 2017 well yes ni ukoretwo ni ucoka na muci ni uteithagia andu acio gai kwaja ni anyendete muno ni ucokaga ku tia ingi kura ciaga kuigana ukambatira riu ni ngai ni andeithirie muno no ndiraririkana president ni augite muthenya mukete ndaguriti uyu mundigire ni wakwa Dennis ni wakwa yaugire uguo na kiugo turutaga wira nake national government na nima ni ahingirie tondu after that ndagithire Kenya Investment Authority gicoka ngigithie BBI ngoretwo profile yakwa ndi muteti even in the region ngiuma from the constituency ngithie county arafu ngigitwika at the national platform na kugo no ni nduraga ni ndate arwa ndaguriti gutire function ona imwe ire yekwo ndaguriti toga soft issues harabi nigukwirwo kwina biro ya thibitari gutire handu ona hamwe ndatira na nditumanaga na nithiaga nie mwenyewe na ingigwa kaundu karahutia ngoro yakwa either ka personal kana ona taru kanitha nithiaga na nga participate nie mwenyewe ndori ugo tondu hebisha ndugonete handu yaku ugiteithia kana kareto Joseph ni Joseph ndirari handu mucemanio kama no itukire andu na thikiriti ugu ndirona mtandao-ini ndirona kana kahite maguru ndirio mucemanio niki ndona ati kana kaikarite mwaka mugima kena mahia kwa hire gagitoro Kinyata na gatiateithikire na ni karajitie maguru marajitie kuvutha kama ndira ukwira ona dinani na ithaa rimwe itari mucio ucio na ndirathi ndirara mwana ucio ndona mwana ucio no toria wakwa ndaigwa ruo ruingi muno na ndirauga mwana ucio ndikumutiga mucio ucio na ndiramuoya mwana ta wakwa ona ndimoyo na hanini ona riu ndirenda kumamenya ndiramuoya mwana ucio na ndiroya nyina na ndiroya sister wa Catholic Church ya Gado mathia uria urandumeire na ndiratwara mwana ucio thibitari na araoperate na ndiramucokia muci kwao na ndirauga mwana ucio ngurumirira nginya hone tondu ndarathie na maguru mothe make ni mahiu thank you no ndirakiuga ona go ensure ne acoka nginya thukuru yatiriri thank you nigiko giatha no ni ru iyo ni rakirire siasa ndakena muno ni kuona ni uronire tondu irakinyire handu hakuga ati mwana uyu ruo ruri na ruo ni runene muno haya Mheshimiwa niki kiagiririe kwanyu mweka nominations kiama-ini kianyu kia Jubilee no gitu kiama gitu ni gutukando ne kuoro gitu twekire kindu gitago opinion polls kura cia maoni independent kura cia maoni na tugika opinion polls na tukiuga oko nwe we iguru tugakira yangi reke tu support mundu uria ukire na
kura nyingi na kundu kwingi ni twakigire na consensus na tugikiuga thirikari ni nene no na andu aya angi marari na kioneki gia gutongoria ri tuma incorporate timu-ini itu kugo aria othe matagire na tigiti aingi ao ni matwikite incorporated taru murataguo wariara mari na Brenda murataguo pia na ni maikarire thi na makiguithania na ni marawakeza team nigetha turore agenda. The bigger agenda ni kiama, the bigger agenda ti individual, nigetha tunyitanirire na tucokie rui mukaro. Ni ukuririkana also 2017 he atongoria aingi muno a Mount Kenya maikirio nja marigithathi manyu na no mwaka tucarie ka formula ga gucokia andu aya nigetha matongorie ruriri rwitu. Gutire kundu kwina ciama nyingi ta guko kwanyu Mount Kenya ngwiciria ni twateire mbao na gutire kundu kurugamite andu ingi independent ta guko kwanyu twateire mbao na tuika andu makienda muno, andu makienda na haro itathiraga handu haturore the bigger picture tuthiaga kurehe maundu personal na competition unnecessary handu haturore the bigger picture. The bigger picture ni interest citu as a people, as a community. No ru andu aingi aitu ni very selfish. Taru maratuire haro nene muno ya kuruma Uhuru, no ngirora haro yothe ra driver go ni selfish interest cia gutuika running mate. Hida gite kia running mate kirathirire ni ukuona ni marajirie gucoka thi togwicia mara kompyuta no ngiruma na makiria mori ongi riu ni ukwanjia kuona exodus makiuma mwena uria to haria marategeire hatina uma kanyamu macokeru mwena riu na irumi ni iguthie thi ona cia Uhuru to hatire na kindu marageria kupasa. Aya ngoda ugie horo na gekwari undu itakuritie mucimano wa ugwete na nithi ndirakiuga ndikire no ajuri horo wa ndaguriti obviously de kinyaganio-ini ndirarugama MP wa ndaguriti na kiama kia Jubilee na ndiraigua ground ti njuru andu marauga kavande ino nigetha ndikie wira uria ndatigire kugo ndaguriti ni ndirarugama. Number 2 Jubilee turacokire turaiguithania turi andu a ndaguriti rita riri tutirathura kiama turathura mundu so tutikwenda andu aria macuhagirira kiama magakira rui magacoka makora kuo turauga turenda mundu kiama na tutirehumba thuti tungihota kuria kwihumba thuti no tuhote gucagura atongoria aria mangituteithia. Number 3 ithu turi andu a Mount Kenya uria turenda ni gucokia ruriri leadership haria yari nigetha tutige gucoka gutuika laughing stock ya andu aya angi kama uri thiku ici ndiraiguire mutongoria ungi akiuga ati tuthuraga tugege na nima tondu ungirora taru iteiria cia giti kiria kiari kia mundu wa nguvu kuria Muranga kiharu twari na andu nguvu muno kuria Nyeri twarutaga andu ta Kibaki na Ikuru twarutaga andu ta Mirugi kuo ni tukwenda tucokie rui mukaro nigetha tutige cruise our leadership role thini wa bururi uyu tondu andu aya angi ni maracagura andu a hinya muno no ithu turathi tugacagura andu matarahota gu compete wega at the national level. Ni tukwenda tucokie atongoria mangihota ku protect our birthright ya utongoria bururi uyu. Ungirora bururi wa Kenya Ngai ni atuheire kipawa kia ruriri rwitu rwagema gutongoria bururi uyu in any way. Onogirora biashara urore siasa ni ithu twagirwo ko tukihena leadership oria ona kuria Ghana kuria Nigeria kwina Igbo wathi Ghana kwina Ashanti niguo wathi South Africa kwina Zulu ni twari na birthright ya gutongoria bururi uyu no ni turathi uguo tugithia na thutha na tukikorwo tutiri na leadership ira yagiriire to lead this country and this economy. Kuni tukwenda tucokie rui mukaro tucagure atongoria mangihota kurugamira bururi na ruriri and secondly tutuike focus na maundu maria important ma bururi na ruriri rwitu tutige kwaragia uhoro wa mucere na nyama. Honestly twaragia uhoro wa maundu ma infrastructure, twaragia uhoro wa maundu ma economy na tukaria wega tutekurehe viti na tukimisleadaga andu aitu twire andu aitu mana kuria turathie no ria twagirwo ko tugika taru conversation ya twaru twina undu wa Mount Kenya ni huthu ni corruption to no thukitie bururi ni ura tuku protect andu aitu na indo citu ni ura tuteku politicize uhoro wa migunda
ni uria tukwenda turehe atongoria matari no cuke no tutikwenda tuke tureherwo mikora ituhenagie na niwe kosete thina uria twinaguo na maroga nio mekwendia nio solution ndungiko winwe thina no konwe solution. Aya, thank you mheshimiwa. Thank you. Reke tukinye hau. Yeah. Ni ngwenda kwira andu andaguriti ni nguka matura-ini ni nguingira every village this time ndiraugire ngwaria na voter direct ndathie mucie kwa mucie ngaria na andu ngahoya kura ngamahe kioneki giakwa ngamera haria giakinyire na haria tukuerera na kuria ndenda tuthie. Thengio mheshimiwa. Na wamukira ngethi cia John Mushoka. John Mushoka ararugama kuria riruta ajira go ni ararugama kuria riruta na kiama kia Jubilee na riu tugicoke kiama gitu kia Jubilee. Haya, ni wega thengio mheshimiwa Dennis Waweru. Reke tukinyie hau mathaa mathite muno tondu Njoroge wa Githĩnji nake ena ageni eri na maretwo Julia. No ni twarikanira tutirenda nyama na mucere. Taruo ke kuwa modo woke order ha mai-ini mayari thirikari itu kai mutaikiriguo ni tha turugamira jua kai sector thiini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiariria maundu matiganite. Index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe. Augo hora Mathare no ha Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ni athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka. Senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga Senate. Nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ingimenya uri andika ona murikihirio tha thayo o ndumwe na wendani. Riu baba wanyu agutigire ni tondu waku we. No njaririe uru uria wothe ukwenda. No ndukarie mauru ma mami kana ma baba. Mirimu ino ni mirimu irathie na mbere igithuthuragio koguo documentation kana statistics ithiaga igicenjagia by and by. Munene thikiria ndi undu njikite munene terera hanini.